apologize aini na apologize Martin wa Janet niguka guthuki igongona riake arokete kurina tha wa muingi to ni ndiramwitite to hindi araingirire thayo noguo uragire Murang'a event irari njega kuma thaa 7 na ni kwenda uthio coka event iyo kuma thaa 7 thina sana nuthu event iyo iraharagana ndagika cigana ona ri o makiaragia hau guo thitima cia katia cirakone ciahora na Saudi ireka atia irahora hau nyambe therie ni tindirahoria Saudi ni thirikari ya Murang'a irahoririe mitambo no anyita Rigiji no wega amenye atiriri ahe aini gitio tondu wa mbere ni abati nginya apologize aini turigongo irari ya aini magabanga wega aini magoka makaine mafanzi mao hotari muteti ono omwe hatari kambuni ona emuronire hau ati sponsorete igongona riu wanyita hatari MC arugame hau igatiriri ati ukawikiririe mbeca ukorute mbia ni aini makanyitana marehe peace abati guthi ambia apologize arugame handu TV ni kana athii kundu apologize aini na ikoro hena andu maraigwa mange mukinyirio horo mamwire kwanja apologize aini acio marabangite igongona na muno ni Martin wa Janet nigetha andu mamweterere moke out speech hau hatakiri handu andu acio maretetwo ni Rigiji hatakiri handu mareciragiriria Rigiji ni aroka kirindi kiu giothe kiragithikiriirie kameme gitangatha iraragio horo wa aini atheri ni wa babe ngaruia ri o kuri ari ni ndiko ndithene na wa mundu no ona akiri no amene igite mundu ucio uguo ngaruia ndo ndimwetie kigeu toro ngaruia muthie guku rucio ndana musimamo muthenya ungi ugithi video ciake ararumite mundu ucio akaiga mundu ucio ndamusuppортire niwe wagiriria heo wira niwe wagiriria ngateithike riu tonetiro 500 hau aramuina ta ngai weri andu a TikTok andu a Facebook ni warakaru to matirari kuo no andu a Murang'a ti arakaru. Thank you so much erori itu kuma uko mwena wa Roiro Rainbow Resort twagicamania na muini Martin Janet anoria arakiri mubangi munene wa igongona muthenya wa ira kore mwena wa Murang'a na thengia mothe mana makorirwo makihanika kuo Rigiji arakiingira na kuragituika riu ndaukiaria no ndeto icio ciothe tuko tukitaririo ni muini Martin Janet agitutariria niki kurathire na mbere niguo hihi tukiigwe mwena wake no ria ukiuga. Karibu sana Martin Janet. Thank you Mr. Kururia. Wabere ni kugeithia arata kwothe mashabiki makwa aria mendete wini wakwa na ngeithie bururi wothe handu wothe waruma njugi ati ni Martin wa Janet na ni ndi abangite igongona riu twina global event Muruto Joel Musebe na igongona riu thimu yayo irari thayo kana peace na kindu kia mbere ugibanga igongona ni uthia county ugathi thini wa government ya itura riu kana government ya ku nigetha magwitikirie gwika igongona uguo ni ndoire ikinya twina global event na tugithie Murang'a wa security na tukihoya kindu gitagwo kiharo kia Ihura Stadium na nigetha uheo marua ni ukiuragio ciuria igiri kana ithatu gikiuria atiriri Martin wa Janet event ni yake ni ya thayo magitwira atiriri ni murona Kiambu ni kurarugamirio ni murona Dubai ni kurarugamirio na kundu gwitagwo Roiro ni kwarugamirio na he mucemanio ngibirika gwikwo hake morori na mucemanio ucio ndunatukenia we wakuri ni waki ndamera ni mucemanio wakwa ri ni wa thayo na njokanirie aini aratakwa na ni tondu aini acio ni aratakwa ri ngama request ngamera ukai tucemanie haria Ihura Stadium twarie tucia thayo tukiinagira andu na Muruto Commissioner akinjira akorwo ni thayo tukuhe marua na igongona riri riambiririe thaa 4 ririke 6 undu ucio ngi wa keri tungikona muteti o umwe ugoka hau ithwe ene ni tukahoria thitima
na nitweka atia igongona riu nitukagithararia undu ucio niguo marekire riu ri mundu gwitwo Rigiji ni aragiukire igongona riu muthenya wa ira na ni wa mbere ngwire igongona hindi ciothe igitangathwo niriandikagwo mundu uria ugoka ni uriku akorwo kwina mugeni agatangathwo akorwo kwina muheshimwa wititwo agatumirwo marwa toroni ndanagika magongona na ashimwa magoka turigongona rira rari haha Ruiru mundu gwitwo Moses Kuria ni okire ari invited andu na mokire kuria Ndumberi ri mari invited ni aini ara mabangite igongona riku na ni ndaneka igongona ngeta aheshimiwa igongona riri rari Kimorori Murang'a ri igongona riu hatire muheshimwa ona umwe kana mundu wothe muteti turahurire thimu guo tukamwira uka riu rirari ihura na muthenya wa Saturday ndahurirwo thimu ni muthoni wa Kirumba na muthoni wa Kirumba akinjuria atiriri Matiri niwe wina igongona riri rikuri ihura stadium ngimwira tondu twathirukaga muthenya wa Saturday Murang'a na aini maigana ona twari kinya na mugithi muthoni akinjuria atiriri igongona riu ri hena heshimwa marenda gugoka no moke ngimwira ni muthoni igongona riu ri tutirenda aheshimwa ona umwe akinjuria uguo gutigakona wana siasa ngimwira na tugikinyania hau riu muthenya wa ira ri igongona rirari rithaka igongona rirambitie thaa 7 wega na njokerie aikari a Murang'a ngatho ni uria mareyumiririe gwikinya thaa 8 kiharo kirari kiihuru na aini maretekira guka kuringana na maratangathagwo thiini wa Kameme TV na Kameme FM na social media iria ciothe turetanaga nacio na igongona rirathi wega aini maraina to turatukanĩtie aini a secular na aini a gospel na gitumi kiria kiratumite njiki uguo ri nini ndabangire igongona ngiona atiriri rimwe rita Martin wa Janet ri ni twikaga igongona ugakora ndeta tu aini a gospel to nini nyina aki ngiwa ginya mafans mamangiri no mafans na mendete aini aya angi na kwi mundu ungi wendete nyimbo cia kigoco uguo ri ni nguhoya o muini uria ngu request oke kiharo aini ri andu ariku na aini acio maretikira turakorwo tutukanitie kwina aini a secular na aini a gospel na maretikira guka riu ri igongona rirathiete wega rihorerete wega andu makaina wega machangamukite andu makahurira aini ruhi muhunjio gwitwo Bishop Jane King'ori araria ciugo njega cia thayu na arahoera nginya bururi kuringana na message ira turarehete kundu kuriku kundu kou gwikinya kindu thinacara na nuthu ri niguo turonire ageni maingira na ageni acio ri ni hakwa njui atiriri mundu witwo Kururia ona ngiwa ni roka gwako no uhurire thimu akorwo ni uhete gitio gutiri mundu rahurire thimu kana mundu rahurire global event thimu akamura atiriri ni turoka turonire andu maibururuka barabara na ngari ciao mirorongo maroka mathiete nginya stage nie kurora ri ndirona ni Rigiji na heshimi wake ona MP wa gwakwa gwitwo wakiri muriu ona seneta Nyutu ndiramona kundu kuriku ndiramona kundu kou nie ndiramaka immediately ri thirikari ya Murang'a county rabia kuhura thimu turamera ri atiriri undu no uria ithu gutire musiasa ona mwe turekite atia turetite ona aya ri dinamenya maimako no anyita ndagika cigana ona ri o makiaragia hau uguo thitima cia katia cirakorwo ni ciahora na Saudi ireka atia irahora hau nyambe therie ni tindirahoria Saudi ni thirikari ya Murang'a irahoririe mitambo no anyita undu ucio ungi wa keri Rigiji hatiri mundu ramwitite Murang'a aretitwo kigumo na guku nikuo marari na heshimu acio na nikuo arari invited no igongona riri ndaretitwo uguo nawe no ubati kuhoya nie ahoye muhera Rigiji we Martin wa Janet riu tu uguo ate mafanzi matira makiaririria
nundu wa guka igongona riakwa no mafansi marakiuga ni ungiramuheire kanya we kuringana uria kuragituika ri werendaga tu kugeithia muingi athi arendaga kugeithia kawe ukaga kundu atetitwo niki aiko wi mutongoria ri na wi mutongoria wa ruriri ri yes na ni ari protocol ri ibatie kwamba guka irore kana kwina security kana kwina giti angiikarira ona angĩaga protocol ri ena andu makoretwo menake ona thai cia ena akaya andu acio marari hau MP na ari angiri makina protocol ciao ndirakimuonaga nginya na security ciao si wangekuja mbere waulize kunaenda nini na nini tumwethere gati riu arokire arahe jaki igongona na araingira stage na arambia kuina igongona atoe atiriri stage ino wahaica ri yumite ha Saudi cienda kwari nacio ri ciumite ha andu aya me haha ri metitwo nia mundu ni abatara kuheka gitio ona ni ungigithuranie mundu gwitwo kururia ri uira wi mari tukihe andu aria wagikora gitio uguo ni ona ni mwenyewe ona rigiji andu makiugaga ati ndirabatara kumuhe ihinda no arabatara ni kuhoya muhera tondu igongona riu ri ni ndakorire munene wa Media Max akini sponsor igongona akijira Martin nigukuhe ku advertise igongona nona inyu mukoretwo mugika magongona mwakona irumi akorwo ndukarehe siasa nituku advertise igongona ririku riu nwanyita undu ungi wa keri program yakwa ni ya kigoco ni ndirehaga siasa uguo ri arokirigite nginya program ini yakwa itamuhete uthane ni mo host ligiji andu makiuga arokite na thayo ndarae na uru na mundu ndina thina ndakwira atiriri thayo ri igutie na MC uretaga aini kiwanja uretaga aini hare stage muini aroka kaina ageta muini ucio ngi si angekuwa ngia na amani na watu wake wakae pale wambiririe kuina wega mambiririe kuina wega na crowd maina wega na crowd no ruri wa mama kina ri marokire maincitĩtie andu maingirite stage kiu ni gitio cuari kiu ni gitio undu ungi ngwire ni wa mbere rigiji ndaneka event njikite ma event maingi muno ngeka Murang'a ngeka Kiambu nwanyita na ni ndanamutumira nginya marua oka event ini yakwa na ndari akatia ndari okona muthenya ono umwe kai niki gigutuma rita riri oke niki kiratuma rita riri arokite kuona ground oke hindi wengi ndokite ndai na ground angiokire kumona undu ucio ungi wa keri ground irenda kumuthikiriria ni irenda ndagithondeke wake atiriri ngurie kururia wa mbere ri rigiji no wega amenye atiriri ahe aini gitio tondu wa mbere ni abati nginya kuopologizera aini turigongo riri ya aini magabanga wega aini magoka makaine mafansi mao hotari muteti ono omwe hatari kambuni ona emwe uronire hau ati sponsorete igongona riu wanyita hatari MC arugame hau igatiriri ati uka wikiririe mbeca ukorute mbia ni aini makanyitana marehe peace abati kuguthi ambia projecere arugame handu TV ni kana athii kundu a projecere aini na ikoro hena andu maraigwa mangi mukinyiria uhoro mamwire kwanja a projecere aini acio marabangite igongona na muno nie Martin wa Janet na aini amatanaina undu ucio ungi wa keri guka guthararia mucemanio witu tutamuivaitite nginya ni aroririe mwanake wake protocol hau aramuria atiriri sinilikuwa invited tondu mwanake wake ri ngwiciria ni uramuhenirie wanyita rugia iga invited oyaro ni etito akiurio no ndireta muriu ndiramuria atiriri wewe MP wa gwitu na wi murata wakwa na ngagwitite nyuturi ni wa Murang'a ndiramuria atiriri we tondu wi wako na wi senetari ni ngugwitite araiga maheni ni ndunjitite wanyita na imwagira ki guku ni kwa ndindi ni ndimwitite wanyita wakiri muriu ucio ni MP wa kwa Gatanga na nyonire mundu ungi TikTok akiuria ati Martin wa Janet tu wa Murang'a ni wega ndimwire gwitu ni Murang'a county ya Gatanga constituency ya Gatanga uguo ni ndi Murang'a uguo ndirekagira igongona gwitu
twi hamwe riu ri ndindi no wa Murang'a ndiramwitire ni murata wakwa Sabina Wanjiru wa Chege ni murata wakwa ndiramwitire uguo ni kuga atiriri ona Moses Kuria tondu anoka igongona riakwa nake niokoa muno kwanja ateti acio kwanja mundu witwa Waititu na mundu gwitwo Karozo Musyoka na andu acio timu yothe ni wa mbere ndikamenda magongona-ini makwa ona tene matiraganoke wa mbere mokire haria Ruiru o uguo ngira uci nyimbo ciakwa cigana ira ndiraraunchaga ni ndetete Moses Kuria makiumbururukana kuu magiuka ngimetikiria magithi dayasini mathi dayasini ri Waititu anyita microphone ni kuruma na arumanire agita na ngui muthenya ungi ndari gwa CID ngiandikithia statement na Waititu akenyitwo waririkana Waititu anyitwo ri ni ndatirirwo thati skado magicoka makihenia Waititu ahire 20 iri Karozo ahire 20 eyo wanyita wari hau Wamaro ndautiri ona thumuni wanyita Karozo utire 60 Wamaro ona thumuni akiwa ni egutuma no thirore video unjire iyo ya Ruiru ni marumana ndeto gwa CID muthenya uyu ungi event ikuhuthirite milioni cia mbeca to ni kwa advertisetwo yuma ini mekuinaga moka mathukia thayo wa muingi wa Ruiru na macoka monia kirindi tondu kirindi gweteire kioneke ati mugi support matina mu support ona mundu ingicokeria ngatho ni muheshimu wa Moses Kuria no arugamia igongona riu akihe 300 koda hire mbeca icio ndingionire nginya cia kuriha mathire maria ndari namo uguo andu acio ri maroka ma event ma andu magoka makeingiriria matetitwo na hindi yo ri ugeciria ni kindu kinene moka kurehe moka kunina thayo wa muingi urenda kuga riu ira Rigiji arokete kunina thayo wa muingi arokete kunina thayo wa muingi to ni ndiramwitite to hindi araingirire thayo noguo uragire Murang'a event irari njega kuma thaa 7 na ni kwenda uthio coka event iyo kuma thaa 7 thina sana nuthu event iyo iraharagana aini maihurite hau andu marenda kumuthikiriria maramuthikiriria atakire political irari hau gutakire speech iroka kurutwo no ni uramwiririe uguo no ndiramwira ati atakire speech iroka kurutwo reke ngurie kururia atiriri hindi ya advertise event hatugaga atiriri munene kana guest urio gakuigongona riu ri ni hona nabo Moses Kuria ni hona nabo Rigiji nigetha andu mamweterere moke out speech hau hatakire handu andu acio maretetwo ni Rigiji hatakire handu mareciragiriria muta Rigiji ni aroka kirindi kiu giothe kiragithikiriirie kameme gitangatha iraragio horo wa aini atheri hatakire handu haragwetagwo hena ateti magoka no Ngaruiya ndirakimonira hau na arauga iko gutire muini gukoro mwena wa Rigiji Ngaruiya ndiramwitite arokira na Rigiji Ngaruiya ni to maraikuina na guku marainaga na guku na kuu marina kangari na ru tondu Ngaruiya ni umwe wanyu ri ni umwe wa muini ri nake ni wa babe Ngaruiya ri o kuria ri ni ndiko ndithene na wa mundu no nake ri no amene igite mundu ucio uguo Ngaruiya ri mwetire kigeu tondu Ngaruiya umuthia guku rucio ndari na musimamo muthenya ungi ugithi video ciake ararumite mundu ucio akaiga mundu ucio ndamu supportire niwe wagiriria heo wira niwe wagiriria ngateithike riu tonetiro 500 hau aramuine ta Ngai reke ngwire ndukanaimagirire mundu wa thi wihoke Ngai ithu turaragia cia thayo na riri ni ndina thina nao ona kiria turabatara ni matuhe gitio na mahe Wanjiku thayo na reke ngwire ni ndagubuta wira ri tiga kuonia mundu uria ati tondu ni ndagubuta wira amene tondu mundu ndarari ya gwaku riu ri mahitia ma Rigiji na mundu gwitwo William Samuel Ruto turakigiririo ki hindi arathukumaga mucara ri we ni uragira mucara gwake arathukumagira ciana ciake na mutumia wake na riu abutwo ni warabutirwo uguo mahitia ma gubutwo wira ri na gukorwo ndari wira ri ni atige kuingiriria muingi nio moe kira moranirie nwanyita na riu ri ni hari ngiuga ni njugio ni ndina thina wa muthuri ucio Rigiji no nake ni oke ahoe muhera
wagoka event itetitwo ateti tondu wa mbere ndindi arari waku ni angirari oke women rep ni angirari oke tondu nake ena kihoto niguo gavana Kang'ata arai na kihoto gya gwika atia niki kiragiririe ateti acio mage guka aya maroka kurumana ri niki maroka uguo nao makiugaga ati mararehe thayu acio maroka kunina thina maroka kunina thayu wa muingi na no wega ni ndina thina aria maramu support na ndina thina nao ona ni ndimu supportaga no kuma ira ngoro yakwa ni irarehire thina tondu ni abatie kunjuria ati angirahurire thimu kana akihurire event organizer amwe ati ni turoka twina gite gitu ugo no ngirametikiririe akone marahurire thimu no riri ndirakiugite mbere nginya ndiragikitwo interview ni radio na TV makanjuria atiriri muteti oka na thayo ni ukumuhe kanya yes no riri ungiuma atia muini aki no ndukihe muini ucio kuina gitio ukio gambite stage na stage yori ndui thondeketwo nu andu aya me haha metirwo nu ucoke urugame uge ati waimwo kwaria surely murutwo kururia no ngwiciria we arendaga tu kwaria na andu aria marakimurigicirie marakiugaga no kugeithania na acoke agithie no ni kuri protocol weri ni uri protocol yaku okay gwaku kuingira okay riu we gwaku ri ukaga riu waku ahingura murango kana gwaku ka kuingiritwo ri mundu kuru na kambia kunegena kou na kambia guthaka na mutumia na kambia kwira mutumia heirio niguo gwaku guthiagwo acha arafu uguo ri muheshimu wa Rigiji ni arai oke tu arongirokire igi atiri ni ri ni ngwendaga kugeithia kirindi giki mucokaniriirie no nyone kamweke tumwire nae watua kwaria ri ni peace ndukarie cio ria muroranirie na Ruto tondu tirari ho ni hamwe no anyita tondu ria murari nake ri tutirendaga kumenya uratuheaga wega wake ria murari nake ona thaa ici tia gutiro gituhe urua tondu ni mworanwo reke miaka 5 ethire yathira ri ningi Wanjiku acoke haria ndebe-ini ikana ni atia no riu ri maundu ma gukorwo no ndironire mukiaraniria nake hau uguo ihinde riu muranagiria nake mutinoka in conclusion kiaria wa thayu kana ukiriria Kenya tutinahota kwari tondu riri andu ake othe marandigiceiria hau na ne maranjikagia na ngirora hangi ndiraguthirwa ndiu kana ora handu hena kiria hena karema ndiraikanirio ni andu acio ake nwanyita tondu riu ri tutiganaga time ya akinjiria ati urenda kuga atia nwanyita na hindi mwire concert ino ri yumo no ndaguthaitha tondu Media Max ri watho wayo aikorwo kuhetwo mitambo wiro ugakwaria peace wira yema mundu itokururia korwo ndirarugamirie andu acio mambirie kurumana hau ona Media Max ndingiri na thayo ona thaici twi hamwe tondu tutingigitikiria kururia uke urumanire platform-ini ya mundu na platform yo ndukuriheire ni ona ndiramwira atiriri angirekire ogitio ona concert yo ni anene hai ningi atwite ta ini ringi atwire riu ri no thondeke kiruta kiu murathondekete Murang'a Martin ground ni marakaritie niwe na andu ni marakaritie niwe makiuga ona korwo macini cirakihoririo kana thitima ni cirakihoririo ni thirikari ya county ya Murang'a ri ni ukiramuhirio na kanyo na korwo ni ndagika igiri na nikiro na maruru maingi riu makiri online ni wa mbere ri Wanjiku ria kana andu a Murang'a matiri ground weri andu a TikTok andu a Facebook ni warakaru to matirari kuo no andu a Murang'a ti arakaru marakimire mucemani mata mucemanio ni tia gasi iraikirio ndiu kana no tiri oguo maraimire ni kurakiingirire igire cia ngari na iraikia tia gasi mucemanio uraharagana ndina miena iwe ni wotana kiona mucemanio waharagana ri andu maraima ndakuri ningiri andu maraimire to ni marakara tondu gutirari siasa matinana ka tondu ati Rigiji ndanagirio kwaria asa gutarakiri siasa na ni kuoka ni moka siasa tikio maragithire hatakiri handu andu marakarite ora marakarite ni buroga iria hetwo ni Rigiji mbeca matinde makimwaririra ku TikTok na Facebook ni ndiui no ndugikiari cia mundu taramenya tondu ni ubati tari wendo ka wanjuria acio matigioke manjuria kurathiria atia no mundu gutinda akiuga ehe Martin arahitirie Martin arahitirie na mucemanio githondekwo ri ni uri gatiba ara maikaraga thi magagithondeka na mari watho
tuguthondeka ũũ tũgwĩka ũũ tũgwĩka ũũ we ndũgũka ũingĩrĩte gwakwa na gĩkorwo nĩ atĩa nĩ batiĩ ũhe mũndũ gĩtĩo Ndũkũmaherera aya marauga magũkũ-unfollow. arĩkũ Ya Facebook na gũtirĩ mũndũ ũraiga ũguo we nĩ kwĩna ũraiga hashtag ĩkuo. ũkĩnyonie Nĩũramĩona? atĩrĩrĩ kũ-inform nĩ mũndũ ũkwendete rĩ mũndũ ũraiga ũguo nĩ mũndũ thũ yaku na ndũngĩkĩaga thũ na thĩna ũkoragwo na andũ erĩ thũ na arata yes ũkoragwo thũ na arata rĩu kwĩna andũ mara-incite andũ wanyita mũrata wakwe kũrĩminio mũrata wanyita mũrata ũrĩa wendete Martin wa Janet to niĩ ndinaruma mũndũ ndinacambia mũndũ we nĩ ũrangoririe kũrĩa ndĩrarĩ yes Ũkwenda kwarĩria Riggy ũkũmwĩra atĩ apologizere aini na apologizere Martin wa Janet nĩ gũka gũthũkia igongona rĩake ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ waketheria haha igongona rĩu ndĩrĩiguire andũ makiuga njiguire andũ makiuga atĩ niĩ ndĩrarĩhĩtwo gũtirĩ mbeca ona imwe hetwo nĩ mũndũ ona ũmwe na igongona rĩu rĩbangĩtwo nĩ ahũri biacara mũrata tawe wendete Martin wa Janet reke ngwĩre mũndũ tũkũrũria ũkũ bũrũri kũrĩ andũ aingĩ mũno me mbeca mataragia matahũraga siasa o mahũraga biacara na andũ acio nĩo manjirie Martin nĩ tũkũrĩhĩra stage nĩ tũkũrĩha sound na aini ũmacokanĩrĩrie mũke mwarie cia thayũ wanyita arata acio rĩ mendete aini hatirĩ ona thumuni hatirĩ mbeca ona thumuni na mũndũ ũhete ige nĩ ahete nĩ ahũri biacara na ahũri biacara icio rĩ tondũ marenda bũrũri ũgĩe thayũ tondũ maraiga atĩrĩrĩ tũreka mĩcemanio Ndumberi nĩ wonire wa Ndumberi ũrĩa wahanire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ kwarĩ siasa nĩ ta twĩ campaign yani nĩ ta campaign tũreka cuarĩ nĩ wonire haha gwakwa o haha Rũirũ ningĩ mũcemanio ndeka kũraunchi nyĩmbo na kuria okire ũtukũ no kire akĩaria ciugo igĩrĩ aya angĩ mokire mũrorongo no wĩcirie nĩ milioni makũreheire magĩcoka magĩtiga thayũ wa mũingĩ wathira thayũ wa mũingĩ twĩ hamwe rĩu gũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ hĩtĩtie atĩa kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ haha tikwaragia aheshimiwa tondũ ndĩ Nyero nĩ angĩaririe nĩ MP wa gũkũ gavana Kang'ata nĩ ngĩmwĩtire women rep nĩ ndĩramwĩtire Wanjikũ ũcio araiga nĩ amenete angĩmenera kĩ na ndĩrona mũcemanio ndĩretĩte mafans na maroka rĩ thĩna ũcio ũngĩ wĩha ta njĩra thĩna wĩha nĩ gũbanga mũcemanio ũngĩ akĩrĩ peace nĩũrabanga ũngĩ ĩni thayũ we ndwendete thayũ ndĩwendete na nĩkĩ hatakĩrĩ ũndũ tũrekire mũru kĩrĩa tũrabatara nĩ thayũ na ũndũ ũngĩ wa mbere aheshimiwa rĩ thaa ici mabe matũrutĩre wĩra nĩ matige gũtinda magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ nĩ marute wĩra okorwo nĩ Riggy ũcio rĩ nĩ ambie atuonithie atĩrĩrĩ ũrĩa angĩrutĩra Kenyans wĩra ona atarĩ thirikari-inĩ nĩ atige kũincite andũ tũhanire ta twĩ siasa ona mĩaka ĩtano ti mĩthiru ona tũkiuga president ndarakĩruta wĩra mwega rĩ ekũhota kũruta wĩra atĩa we gwaku ũngĩhota kũruta wĩra atĩa ũkĩnegenagĩrwo no ground irakĩenda kũmũthikĩrĩria mũno ndagĩthondeke mũcemanio wake hatakĩrĩ mũndũ mũgirie arĩetagĩrĩra mĩcemanio yene kaĩ okay ona Riggy ũcio akĩrĩ na thĩna na andũ ake tondũ rĩrĩ angĩkorwo Grandi nĩ enda kĩmũthikĩrĩrie rĩ ndagĩthiĩ hũra stadium agĩthondeke ta ngũrie ararigire gũthondeka wake nĩkĩ ina na hinya ena mbeca ndagĩthondeke wake angĩkorwo Grandi nĩ enda kũmũthikĩrĩria rĩ ndagĩthondeke wake Grandi ũgakuga na rĩu ngũria atĩrĩ ningĩ gũtirarĩ atĩ Ruto must go hau tũtirarĩ campaign no nĩ raingĩrire na nguni hau marambia kuga Ruto must go rĩu no mũcemanio ũratuĩka nĩ siasa na ndũrarĩ siasa ũrarĩ mũcemanio wa thayũ ai wow mwena kĩũria aini arĩa marĩ post-inĩ nĩo magĩrĩirwo kwaria kũina na kũrĩa angĩ marokire igongona rĩu na matinaina aini arĩa matararĩ post-inĩ rĩ kuma thaa 7 nĩ marainĩte wanyita na rĩrĩ kĩndũ gĩothe gĩkorwo na program ũguo aini arĩa mararĩ post-inĩ tondũ kwarĩ na aini aingĩ rĩ no nginya mangĩraheirwo time tondũ nĩo maratangathagwo media-inĩ wanyita kũrũria na nĩo marabangĩtwo yes rĩu ũgĩũka ũingĩrĩre program ya mũndũ rĩ na uge ũrenda kũina rĩ andũ mamwĩte rĩ thĩna nĩ wau
Aya, thank you muno Muini Martin Janet na ngwiciria ni wake igore akiaria na niagetheria maundu mothe handu-ini ha Kururia TV giikaro na Wambui na tukiri na Nyarari ya Murang'a. Ni njitagwo Jojo wa Kamau. Until next time, bye bye.